Bishop Ben wa JCM ri ahunjirie wega muno niguo no kurino aria matari mitwe miega ri monire ta hunjia uru aca ahunjirie wega tondu mathire makiuga atiriri ni mokiriro muno ni aria matari mitwe miega kwaja nini marera na nie ndina witikio ati muthuri ucio koro andu maigua mugambo wa Ngai niguo na mutikae kuingira thina-ini ungi muthuri ucio niwe Ngai arauga athurite niguo andu metikire kumuthura ni magakena niguo na jensi ni gakena na wakenya othe ni magakena na maundu ni makahutha muno tondu ni agatongoria na tha cia Ngai na ni agatongoria ateguthikiriria andu aria mendaga kunyanyaca andu aria angi na tondu aragioka na Jubilee ni no njire Uhuru Muigai wa Kenyatta etikire mundu ucio akorwe haria rungu rwa Kalonzo kana heo giti kingi kana Rigathi ni makahota kuingata muthamaki uria wiho koguo ni njire Uhuru Muigai wa Kenyatta eno thamaki thiini wake na tondu nathie kurera mugikuyu wao ri arehe Matiang'i niguo Ndindi Nyoro mari okuo Ndindi nake Rigathi kuri aria kirerete no matire marakinya haria ho tondu hena mundu mugikuyu wao muhariririe muno ndakugeithia wi mwega mwiroreri wakwa na murata wakwa na muthikiriria wakwa na subscriber wakwa ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo Simon K gakunyita ogeni muthenya wa umuthi o mundu kuria ri webe guku Kenya inywa mwi diaspora ni ndimwiraga ni ndimwendete muno muno na ni muheaga hinya muno rire ndona mugi comment mukinjariria mukirorera ngaigwa ndina hinya ngahota kuroka haha muthenya ungi I love you so much na Ngai amurathimage mawira-ini manyu mothe ndina uhoro mwega muno wa gikeno na mugeni kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing na director wa Tayari ni agenagia tondu ni igwaga kiriro kia mafans maya makwa na he andu makoretwo makimuhurira thimu kuma na guku Gulf na magatuhurira na ngime guku makauga Simon he hindu atwendagiria broti cia raithi na mutirega gutwenderia na riu broti icio ni nyoneku citikoretwo cikionekana no riu ni cironekire he mugunda turonire na broti ici director aranjira mama Masaimo ona ngurite mugunda uyu goro andu aya ngumenderia mugunda uyu ciringi 99,000 Kenya shillings ne kuririkana hindira ndendirie broti rita ria mbere ndamwenderie broti cia beiteyo 99 na broti icio citiararire na wari mugunda ikaitha twatharanirwo tharo ruyo naguo ni muoneku 99 mugunda uyu wi haria Kithioko twahituka Kithioko he andu tutaka kwa muthus hau niho mugunda ucio ri o ndagika nyinyi kuma barabara-ini na kundu kuria ni kundu kwega muno tondu kwina maundu mothe 99,000 Kenya shillings hey you kana muranyita uguo na wenda kuriha na installment wigire deposit ya 50 balance urihe na mieri 6 no warihe na installment ri ne hakuongerereka ka interest ka 20 uguo kuriha 20 mieri 6 ndirekire mathabu ndona ati wigire 50 mbeca ici citigare 70 uyu urihe na mieri 6 urihaga 11 o mweri nduri na kindu gia kwigwatia riu ndamurehera broti cia raithi na ciena title beyo ni hamwe na title hatire kindu kingi kuongerera hurai na mbe ici citikaraga na ici citiraraga ni uguikara hau ugi ati ni ngahura thimu next week mando gacikora kabohure obuka ya mauge wigirwo hura na beno ya thimu 0715 99 99 09 0715 999909 kanona ni no hurire na 0724 33 3313 twaranirie gutumire mapu yeho already ni njore mugunda ni mugayanie ucagure kia kirio kwenda no rihe okorwo wi diaspora ndi ha ni undu waku ngagutumira title nginya kuri ori ona agreement ugusainira thimu-ini mwe karibu sana wa mbere njokerie aciari aria makoretwo matwihokeire ciana ciao ngatho iria ciroka guku tugakorwo tugishiruta uhoro wigie video shooting and video editing uhoro wigie videography photography filmmaking maundu macio mothe na ndirakwirire guku gwitu ni marakena muno tondu moka guku gwitu ni marauga atiriri guku tutiratinda tugifundithio maundu unnecessary tutiratinda tukiandikithio notes tutakahuthira turamonia skills maundu practical okorwo ni camera taru nio maranjoya haha amwao nio marashuti video no murona ngika riu mundu ucio ni amenyete kuhuthira camera
na akamenya gwika editing na akamenya kuhuthira indo ta ici. Nithi mutirona ucio ni undu mwega na mwana ucio theti atikarite miaka guku. Mwana uyo kiuma haha riu hari agathii. Ndagathie gwetherera ati nguthi kwambiriria ku, nguthie kwamba gwika refreshment ku, nguthie ku asha ni uma haha ona akorwo ni handu agathie wira, agathie andikitwo tondu maundu macio ni amamenyete wega, ni amenyete kuhuthira kamera ciothe, tukamuonia kamera cia gikiro kia iguru, ni amenyete gwika kindu ta podcast, ni amenyete gwika live streaming. Na ndirakurire skills ici turamahe kana kothi no turamahe ya videography na photography na video editing shina opportunities nyingi muno thini wa society ria turatura. Makanitha ni marabatara andu akuoya video, mabiacara ni marabatara andu akuoya video, andu agweka content ta ithu ni marabatara andu akuoya video, mundu agika occasion yothe either ni uhiki kamweretho uthoni mathiko kindu o giothe gutiri handu tarabatara video. Na undu uria ungenagia muno ni ati wina kothi ino to nginya wandikwo we mwenyewe no kamera ukugura wiyandike wira wambie kwijia advertisera platform ni ciaku ni njoyaga video na ni huraga mbica ndukahuta na to uguo wiki demand iko juu sana. So ungiuka guko gwitu ni tugukuonia maundu macio mothe na ni tugukurora wega okorwo ni anakiari kainini na iritu ni no tukumariria na njirere yagirire. Tuhurire namba ino ya thimu 0724 33 3313 0724333313. Mko karibu sana. Karibuni sana. Ni ndamugeithia ero aito o kuria muri. Ndore mwe guku Kenya diaspora nyinyi wote mko karibu sana. Na nitumwendete muno. Muthenya wa muthi tugumuona ndi haha na nduga teno ya Ngai na another than prophet himself. Maina wa OTC kana Bishop. Prophet Oigo dawe ta Bishop. Mundu rajirira atiriri. Ai na Reverend ru mwiri atiriri. Ritwa Reverend ri. Niri muhitukite. Asi ni uhitukite hau. Tondu ni aradarariria rajira atiriri. Makanitha mari okire namo. Na aracoka arona. Kathindurere turahingurire kuria rakijira atiriri na arona atungatiria mararogamite ku born again ona niguo aranjuririe atiriri riu ri prophet yahota kumatungata ati Reverend riu tha ici kungienda mundu urenda kwamura atwike Reverend ri kungithia atia riu no gwatire ukoragwo ho munene ri ni ndi ma bishop aja majoinire born again ni ndi apostle ri yuna ndemeraga matikadengerie no ngondera mwirire atirira pana ngondera mwirire prophet ndakene no ndendaga maundu macio makwikirira ri endaga ati uguthie kahora na kaundu kau twana kwira maita maingi riu hari ukinyite Bishop Ngai ni akuhete maguta macio kinya no andu a Bishop na ni akwihokeire ruru runene tondu taru ungirora ria muthenyo inu ni ndamakire ona kadaugaga ni uguo ruru othe ni we akwihokeire na wira ucio wothe mabishop macio meko na hunjia ciothe meko ucoke utwire ha tuthi na mbere gwita Reverend riu hau no nginya umenye ni atia ni turenda maguta macio mambatire hanini niguo Ngai ena hinya niguo na maundu mothe ri ekaga na gitumi giake very true tondu na remo kire makijoin kanitha me mabishop ri twina branch na Ikuru na kundu kungi na kungi igua ndakimerire riu etagwo Bishop Maina ndamerire makihe ihinda iguru rigiathane niguo na mundu tikwete eitaga ni twetagwo riu ndiona kinya riu maranjita Bishop ni kuma Saturday kinya ndore ahoyagira maranjita Bishop Prophet noguo kwagiriire na tondu reke ngwire ni twiragwo life is spiritual uguo na ithu ni tuonaga na maitho ma kiro uguo waigua ritwa riu riambia gwitano ni ritietanago tene ugakimenya hau hena gitumi niguo to uguo ini tukuga Ngai ni munene maundu-ini mothe na tugukigwa riu nao arumiriri itu mekuga atia niguo reke mone nao maiguithike mundu prophet itu ni agire gutwika bishop riu niguo gwiciria ni hujetie muno na ndinatungatiria iki muno cironire maruga mahau mbere
na nä kå rä andå matå maugaga kanitha itå wakonaga må tungatäriri niä ndirä kä å ndå kä u niguo atä nä getha nä å rä må koroko å cio hä ndä tuingire rä u å ngä rä archbishop kwanza rå gamage atä tau tå tå rä te ona mokä te ndatå kiuga å nä wa Naikuru å nä waku å nä waku mahinda mau nä kwä rehe merehaga niguo tondå må ndå egå kinya branch ithano e må tungatä onaga takinya kwa Ngai atä ithano branch ithano rä u rä we å rauga branch ithano kana wone wä na kea na kakanitha wa mbahema hau rä u niä å ndå å cio ndiå hotaga Ngai niä kuma tene ndirä wa mwä tä o na mwä onanio ona he må ndå wanjä rire atä rä rä reverendi o twä kå rä a reverendi hau nä egå ithia må no må ndå å cio arokorwo å guo akaingä rania na andå arä angä haha na kwagä rirwo ethe mabodyguard må ndå å katoä kwendia guoya angägwetera må ndå kuonaga å rä a ng'ani å rä endagia guoya we rä o må ndå nä arä kä heo kä rä a ahetwo nä Ngai na ihinda rä u rä akinya rä nä Ngai å karä rehe no andå nä marakiuga nä ikinyu we reke tå kå ingä rio ti å ru tondå magwä thakaria igongona no rä u no mokire rä u na manjiguithie wega tondå rä u nä hinya niä må no budget-inä yakwa bange maå ndå ta macio angĩkorwo nĩ watũmire ngeithie Kalonzo ũguo rĩ na wa Marũ etagwo Eugene no nĩ nyitĩte guoko ũguo ndũgwĩnyihĩirie ũcio karĩ ũndũ mũhũthũ na handũ hangĩ ũranjĩtaga ndĩrakorwo ndĩ kĩrĩa ndũigua rĩu anene Ngai agĩkũigĩte level ĩyo nĩ Ngai na niĩ ndiendetĩa kana gũtinda ta ona ihinda rĩrĩa ndathire gũtwarĩra Mheshimiwa Rigathĩ ndũmĩrĩri nĩ timire tũhũrĩtwo mbica nake ihinda rĩrĩa ndathire thirikari-inĩ nĩguo tondũ ndũmĩrĩri yakwa ndĩkoragwo atĩ nĩgetha nyono nĩ andũ na ng'ano nĩ andũ nĩguo Ngai aheire ndũmĩrĩri no ti thiĩ ngĩtĩagĩra andũ nĩguo no rĩu magĩthiĩ makĩgeithio mbica makiuma makĩrĩa mbica selfie ihinda rĩu no rĩrĩũka nĩguo na rĩu njiguithĩke nĩ twagĩrĩirwo kũhũrwo mbica koguo ona rĩrĩa ndakĩrĩ gwĩta Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ona tũtiahũrirwo mbica ndionire yahũrirwo mbica na Kalonzo nĩ agoka koguo rĩu rĩ niĩ he kĩũndũ kĩu Ngai nĩ anyumire kuma tene kuma ndĩrĩ o mwana tondũ nani ndahoyaga Ngai ndakanareke ngetĩĩa koguo ũrĩa ndahoyaga Ngai ndĩ kahĩĩ ũguo nĩguo Ngai akoragwo anjigĩte na nĩkĩo hotaga gũthikĩrĩria mũndũ wothe wĩna hinya ũrĩa ũtena hinya tondũ ũguo nĩguo Ngai anjigĩte ĩni rĩu niĩ ndikĩrĩ na ũru nyambe ngeithie mwĩroreri witũ njuge nĩndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani njĩtagwo Prophet Maina na rĩu no akĩigua rĩu ningĩ nĩ kwa ndaheo ningĩ kĩu kĩngĩ ndĩratungatĩria aingĩ na no wega na gwĩtuĩka bishop ti ũru bata nĩ gũtuĩka bishop na mĩtugo ĩkĩhane o ya bishop nĩgetha ũkĩheke gĩtĩo njuge nĩndakĩmũgeithia mũrĩ o kũrĩa mũrĩ o arĩa me Kenya andũ arĩa mũrĩ diaspora njuge nĩndamũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani njoke njuge nĩ njoketie ngatho nyingĩ mũno kũrĩ andũ arĩa matũrũmagĩrĩra andũ arĩa othe manyitanĩire na ithuĩ gwaka kĩgongona mũthenya wa mweri 27 kĩhingũro nĩ mũranyonirie wendo mũnene mũno atĩ nĩ kũraimĩte kinya andũ diaspora magoka atĩ mũndũ ũcio oka kĩhingũro tu gĩa kanitha ũndũ ũcio ũkangenia andũ arĩa mũraimĩte Mombatha arĩa mũraimĩte Lamu Meru Embu Naikuru Kitale mũthuri ũgwĩtwo Ndung'u na mũtumia wake wĩtagwo Wambui na angĩ aingĩ mũno nginya kũrĩa Eldoret nĩ thikagĩrĩrio kũndũ kũnene ona kuga itakĩhurũka nĩ ona andũ arĩa mokaga mũndũ angĩthiga akanjĩra nĩ Wanjirũ kuma Eldoret ũrĩa ũhoyagĩra nĩ Ndung'u ũrĩa ũkoragwo kũrĩa Kitale no ona angĩ no ndiĩ ndonana nao no thimũ-inĩ tũkĩaria rĩ twaragia thimũ-inĩ ta tũrĩ tuonana tondũ Ngai nĩ aheire mũrigo wa gũtungatĩra andũ kuma ngoro thĩinĩ na ũndũ ũcio niĩ ngĩwenda na rĩu nĩ ngũtungata gũkĩra mbere na kuma kwambĩrĩria next week ngwĩciria nĩ ngũkorwo ngĩtungatĩra andũ mũno na
gwicira gutire thimu iri hitukaga uguo itaritie nayo tondu ni nderutire undu munene muno ndireciiragia andu ni manyendete uguo ona andu aria mathikagiriria ndireciiragia uguo ndireciiragia tondu nio maraihuritie kanitha niguo korwo ndirehoketio akurino aitu ingirari no gwati munene muno ireba ni ndataraga tondu ni ndamatarire othe aria mari thiini othe aria mari thiini na hau nja mari 17 na wa 10 matiaingirire kanitha mugwanja nio mari thiini amo mari thiini na angi mari hau nja hema-ini na wacio angi 10 niguo matongoretio ni atungatiri mari nja niki waru nja ya gate na matiaingirire ni gatare wiru na ungi agikiro ainithie ni ari mugambo mwega muno wa kuinithia akirega aya kuinithia akirega undu ucio uramakia muno kai koguo ni nyonete maundu maingi muno nigu nyitagirira andu ma na gwiciria thimu yakwa ndiagite akurino 400 na gwiciria nuthu yao ri kana 3/4 yao ri ni aria ndanarugama nao I know onangi matithomaga gwakwa kwanza he kada ndaririkana iho na kadeo ndiamionire na ona tutinirite wiki igiri itanganire wega wako ati kundu ndakwirite haha kundu yathire kesha MC kiaga kurihu iri ndamionire kadeo iyo ni okire ni okire ningia mihurira thimu tuma haha iyo ni okire uguo ndo amionire etagwo ng'ang'a wa matha ni okire kimigweta ucio ndandekagia ndiamionire ndamuonire nake ngi ari kou riu kora kinya kurino angi matio mathoma gwakwa ndiriga kumaruta borithi matiokire hena angi ndiriga kwirwo ni mahingirwo nyumba ngimarihira no riu maundu macio mothe ndingimakuania na tondu Ngai ni atumanire na gwikara uria Ngai endaga na undu ucio tutingi challenge Ngai ona hanini tondu Ngai augite kanitha uyu ri kuri aria makawaka na ni kuri aria etite muthenya ucio wa mweri 27 ti andu othe angitikiririe na nigetha witikie kuri aria mathuritwo magakari ni kuri arata akwa mokire ni mati na ni njui ndanarugama nao muno ni mati mahe kinya mucumari niguo na moka ni marugamire kinya haria mbere na makiuga ni matuma mbia na matiatumire ati tondu matithuritwo gwaka kiu kigongona na ndakurire kwina arata akwa ingi muno kai mundu na matigwitikirio gwaka tondu riri ru ateithike naki tondu kigongona kiu ri mundu ucio ti muru ndena thina onokite na wendo no na ni nda kuheana niguo no Ngai ndangietikirire tondu kuri andu Ngai atagetikira mage kigongona kiu aikorwo nginya baba ndari agiaka koguo ndingiuga na uru wao kande marute mahitia ni gukorwo ti athure gwaka ona aria mundu atumire na kiribasi mbia ri ito ndirakimenya mubea athoma message waikara thi ukaribasi na ndia ndigitira ngihurira mundu ni gukena ndirakenera Ngai ngira Ngai nima mugambo uria waritie naguo niguo ni urutite wira no reke ngwire andu aya ona kuri no ngende macokerie ngatho aria mokire no andu aria matari iremba ndetike ni mwandeire na njira nene muno aikorwo kanitha no wa ngoroba 2 na waihurite kinya njira-ini makiuga ni kuigo iti ni ndahiukaga kuno muno kuu ona ni ndaumaga nja kuria tent ni gwakihuirie andu tent nawe kihura tugicoka tukiria ndogathake na twekirite tent 10 aciari njuru pio na andu magaikara nja bado koguo nona riu nja ya gate gwakire na andu ingi muno ni ndakenire muno gikeno kinene muno koguo na handu mundu ekire kaundu gikorwo gatari kega ri riu nie ndingiona undu ucio ndirona uria Ngai ekite na Ngai ni njui Ngai ni athurite andu aria akunyitirira industry no ndi thiini wayo yo tungata na ni njui wira wa Ngai ndukugo na ndiurite ngiuga ni no gukena
ni no gukena ni kwagirire muno ni kwagirire muno na tutingiruta Ngai mahitia ruo ni andu angeri kumagio na haria we ungikorwo wonire horu uturekere niguo no hakurino ni mamakirie ni mamakirie na angi manjiraga ri tugoka twihariirie muno ne kurino meho mohaga iremba cia raundi tawe andu acio matire menda aria mohaga iremba ici cia meho acio matietĩkagia mohago ni ahonoku matiokire no ni ndagĩũkire rũcinĩ tene no nĩ atĩrĩrĩ mũndũ wothe utahotire gwaka ndakire kigongona na nĩ okire na kĩhenania rĩ rĩu ndũmĩrĩri nĩ hingu niguo atĩ nĩ kũrĩ andũ arata matagaka kigongona kĩu ona mangĩkĩringĩrĩria Ngai ndagetĩkĩra mbia cio cingĩre hau na kũrotwĩka guo tene na tene niguo citikanaingĩre kabanja kĩmĩaka 20 no Ngai ndakanetigĩre mũndũ atathurĩte ake kigongona kĩu nona he kĩhunjio kĩahunjirio nĩ Bishop Ben na gĩkĩngenia mũno toko nĩ Ngai ũrenda gũkweherania na andũ amwe tondũ ugire nĩ kũrĩ andũ mwĩ nao ona ũngĩtũra rĩu rĩ ndũngĩthi na mbere Bishop Ben rĩ wa JCM rĩ ahunjirie wega mũno niguo no kũrĩ no arĩa matarĩ mĩtwe mĩega rĩ monire ta ahunjia ũru aca ahunjirie wega tondũ mathire makiuga atĩrĩrĩ nĩ mokĩrĩro mũno nĩ arĩa matarĩ mĩtwe mĩega kwanja nĩ marera wera thiĩ na kũu tiendaga kwĩrwo inyuĩ ningĩ rĩ tondũ mwendaga gũkorwo marĩ ndereba othe nĩ ũndũ ũngĩ ingĩgweta ũndũ ũgũteme rĩ ũmenye wĩna thĩna nona aigire arĩa mokĩte nĩo arata akwa very true no korwo kũrĩ andũ magũkũrekia rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ andũ arĩa wĩtainwo nao arĩa mũrĩ mũhĩrĩga ũmwe na nĩma ona ngĩrũ ĩndia kĩrũgamire agithĩ ndiarorire makĩrĩ 17 rĩahenania nĩkĩ rĩu we ũrateta rĩ warĩ kũ watwĩronagĩra wĩ kũnene na watwĩronagĩra wone tũkĩgwa tũrũgame ũroga kũnjĩra atĩa we ũndũ ũngĩnjĩra niĩ ngũtũrĩra Ngai na andũ aya na inyuĩ ndĩmwĩre mũtikanandige nĩguo tondũ nĩ ndamwĩrire nginya ndandĩkĩirwo marũa makũingatwo gĩkũrinũ-inĩ rĩu thĩna na niĩ rĩu ũmenye nĩ ũndũ wa gũkũhosti gũkũ ndaya kũingatwo rĩu thĩna nĩ atĩ kĩremba kĩrĩa manjohire nĩ gĩatarũkire ici nĩ ningũrĩte rĩu kĩao nĩ gĩatarũkire ndirĩ gĩa gũcokia na ndingĩruta no kwao rĩu nĩ mangĩnyingatire rĩ nĩ sawa ĩtwo umbrella-inĩ itakĩrĩ ndĩkĩrĩ umbrella-inĩ ya Ngai na hatirĩ ũndũ na niĩ rĩ aya mandĩaga na kũrinwo arĩa marĩndĩaga a roho wakwa nĩ ngũmatungatĩra na nĩ tũgũthiĩ hamwe nao no mũndũ wothe Simon ũtangĩgwĩkĩra thũmbĩ ona ndũkanamwĩkĩre maandĩko maugaga Ngai thĩinĩ wa Samueli Ngai arauga ndĩtĩaga arĩa marĩndĩaga na arĩa matarĩndĩaga ona niĩ ndĩ Ngai ndirĩ matĩaga koguo tiga kũningĩrĩria ngwĩkĩre ngobia rĩu nĩ gũthũkia mũno to niĩ ndĩkĩrĩ bishop aingĩ arĩa manahoera arĩa manahingũrĩra kanitha arĩa manakorwo na arĩa ndanagĩkorwo ngĩhe gĩcunjĩ ĩrĩa kĩhingũrĩrwo mũndũ ũtarĩ mũkũrinũ wa kanitha wa iti niĩ akũrinũ aya atungatĩri aya niĩ gũtirĩ mũndũ itakuĩire gĩcunjĩ gĩake ndĩmũnere mathabahu-inĩ no mabishopu macio mothe tiga Bishop Ben Njau okire acio angĩ matiokire koguo ndarĩ na gĩcunjĩ kĩa andũ mũgwanja rĩu karigwo bara-inĩ yake na nĩ mabishopu no ndakuga nĩkĩ matikarakanĩke o hingũrwo nĩ mũndũ ũngĩ macoke mone nĩ ndamatĩa o mũndũ nĩ ndamũigĩire mbahaca yake no rĩu makĩagire gũka ngoro yakwa no yakĩũririe ciũria na ndingĩrĩra mahĩtĩria ndanarũgama nao no gũtigũkĩũrio gũtiaga maũndũ ta macio Ngai witũ nĩ mũnene Ngai atagũthurĩte handũ rĩ ai ndũngĩthiĩ no Ngai witũ rĩ akĩrĩ mũnene amen rĩu maũndũ nĩ maingĩ rĩu rĩ ndakĩonire kinya arata akwa ũi Ngai
na riu maturaga mandugagiria maina ati magongona-inĩ mothe mundu uria witagwo wa mbere kuruta mbia kwanza no handu twina Reverend Maina guku nawe wagite thoni urutaga 10 nie nginya rimwe ne njiguaga ta gutunya thimu ni ni kiundu kiu gikorwo thiini wakwa ni ngucokia ngatho muno tondu ni ndirakionire mundu gwito Ben Githae niguo na Martin wa Janet na waru ino na mundu gwito Lina na Muso wa Freria Ngai amarathime amen aini aria aratakwa aingi na mufia Ngai amurathime mufia ni okire mufia Paul aingi aratakwa muno na Pastor Ben no gamete nao muno muthenya ucio ni mandekirie no Ngai ona gwiciria riri Ngai ni abangite tondu na gutire mundu no Ben Githae wainire gutiare na time na he Bishop darigirwo muno niki na niguo niki atokire ni ndiwe kana niko kwandikira ritwa handi ndira kwira nda makuire mundu gicunji korino ucio na ngimaka no igwa kumaka biu au wi ndamakire ne ndamenya no uyu ri thiko ici ndoyaga thimu ngia yaku tiga kwire thimu yaku we ni okorwo hari undu ndirahoya Ngai andeithie Ngai ndakana nyambararie nditie Ngai ndakana nyambararie wajira ndige kuoyaga thimu cia andu wajira ndoya thimu yaku hai amioete ri na riu ri ona tondu tutikiroraga tutigiteanagira mauthi ri tungitua kumuringithania ugu inywe riri no utarabatara kuoya thimu ya mundu ungi riu oiwe ni akinyire no ni munene ajagirwo guthi kumugeithia na ngoima hau ni ugwetangirira kwacha riu hau no riu ndirorire niki kariki uthina ngoima ndamenya uratora tukonagu imagine nginya ndariga go nginya ga group cia ki no ne wega tondu Ngai witu ni mwega na ni mwihokeku na ni njui ni metereire muno maigue video ya mbere nguga atia niguo nguga uguo ndauga na ndigutiga guka magongona manyu ndigutiga guka kinya cia kanitha nitakuja kabaga rimwe kabagwika tondu Ngai ni aheire ngoro iyo ri kuma tene ri ndigutiga tondu Ngai witu ri ni mwega na ni mwihokeku no kire mundu handaga no kikaga atia no kiagethaga niguo ni nguga andu ni ndio ngiuga ni atia tondu kinya andu aria turari nao ngurubu-ini ni murangenirie muno na andu aria muratu supportire muthenya mweri 27 ni turahotire kuriha mathire maria turari namo niguo tondu kinya irio kamera ndu tutirakoretwo tuhotete kuriha kure ndonire andu aria mari kuo riu reke ngwire andu aya manjitikiria nduike bishop ndakwira tondu ndakuonire tondu ndakuonire kagwa na ndego menye ukau ngakorwo ndi ndore me America na kure gwitagwo London na UK ajere na tondu matie maranjita manjiraga muthenya umwe ni uguka na ndu urakinya ngwiciria na ndikihiguru riu ria ngatuika bishop no mundu umwe ngetha guku ndimwire ri handege iyo ngokana chopa riu nda guthie na kuuri ndiuga ndakuirwo ni ndege ni ma tukari haka chopa hari Wilson yiti tumaga okay na hau ndonire Ngai ni atuhete handu ndege chopa ingi handu hega biu riu tuke nayo yuke abatite kahora na musafara wi hau ndukana ndige niguo ngakira live kure turia tureka riu mwiharirie mundu ria ukari handege no kinya ego mutirajita America no ni njui hindi riri kinya gukinya tondu ninge wira uria wiguku ni muingi biu aigwa nginya tire bishop ego ni Ngai uraruta wira uria wiguku ri ni muingi na ni njui Ngai witu ni agwika undu koguo Ngai witu ni mwihokeku
na njuge Mheshimiwa Kalonzo Musyoka Ngai amurathime hamwe na group ĩrĩa okĩte nayo na mwĩke maũndũ mega. Amen. Nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ maroria kaĩ wa Munyoro atokaga. By the way. Rĩu ndingĩhota kũheana riboti yake ona ĩmwe. Nĩguo. Na ngwĩciria ihinda rĩa Ngai no rĩo rĩega. Tokorwo ndataranĩrio mũthenya ũcio na hena mũthenya ũngĩ Ngai ekũmũtaranĩria. Ndigũkiuga atĩ handũ tũkĩhĩtanĩtie kana handũ ingĩkiuga nĩ ahĩtĩirie kana ngamwĩra aca. Na tiga tũmaũndũ tũrĩa twana kũu thutha na Ngai witũ no mwega tondũ ndakĩnjĩrire gĩtũmi. Ndakwĩrire gĩtũmi gĩa gũka. Na nĩ njũĩ nĩ athiaga kanitha Sunday. Nĩguo. Na nĩ athiaga kũndũ kũingĩ koguo ta mũndũ no ngwĩyũria nĩkĩ mũthuri ũyũ na nĩgwetereirwo. Rĩu na kĩrĩa rega nĩ gũconoka tondũ rĩrĩ nona nĩ twarĩtie andũ kanitha-inĩ mekwenda wahingũre kanitha akiuga nĩwe. Nĩguo. Wacoka wamwĩta waga gũka. Nĩguo. Rĩu ona gũtuĩka rĩu nake Sofinga nĩaugĩte nĩ atũma ngeithi. Nĩguo. No ndamenyaga nĩ kũmũtĩĩa ndatũmĩtwo. Hatiarĩ ngeithi. Hau hatiarĩ ngeithi. Hau rĩ ndaguũrĩirie oro hau ndatũmĩtwo. No gũthambia kĩrĩa nĩ kũmũtĩĩa mũtĩĩte mũno. Nĩguo. Na kũmũtĩĩa ta mũtongoria ta mũnene wake. No wega kũmũtĩĩa no rĩ Sofinga ũthiĩ ũmwĩre na wakinyirie ngeithi no itiatũmanĩtwo. Rĩu thiĩ ũmwĩre nĩtũmwetereire. Na aga gũka no tũgũthiĩ na mbere. Hatirĩ ũndũ atĩ kũngĩaga gũthiĩ na mbere ona ũmwe. One rĩu no angĩona maũndũ makĩrĩ mega. Maũndũ marĩ mega biũ. Rĩu nĩ twakiugire mũndũ ũrĩa mũthure nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo. Na rĩu nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩguo. Tondũ twauma Sunday twamũhaka maguta Saturday magĩthi Naroko Sunday ona Mheshimiwa Rigathi akiugire mũndũ ũrĩa twĩ nake nĩ ũyũ. Aja. Akĩrĩgua augire. Koguo rĩ maguta mau manjirie kũruta wĩra hau. Nĩguo. Na niĩ njĩraga andũ metĩkie Ngai. Andũ aya matũĩ Ngai agakũmaringĩra tondũ matirĩ matambũra kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ. Nĩguo. Tondũ twanaingĩra hoteli ĩmwe tũkarĩa twanatheka hamwe twanathiĩ igongona hamwe twanakuana ngari-inĩ hamwe. We no age gũtambũra hinya wa Ngai tondũ we ũrona Maina no ndũrona kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake. Na niĩ ngĩkena mũno na ngĩona maguta nĩ manjia kũruta wĩra na niĩ ndĩna wĩtĩkio atĩ mũthuri ũcio korwo andũ maigua mũgambo wa Ngai na mũtikae kũingĩra thĩna-inĩ ũngĩ. Mũthuri ũcio nĩwe Ngai arauga athurĩte. Na niĩ ndirakwĩra no kinya mũthure tondũ we nĩwe ũgatua itua no ũcio nĩwe mũthure nĩ Ngai. Na nĩ agakorwo na ũthamaki mwega mũno. Na mũthuri ũcio ti athuri arĩa agũita thakame. Kalonzo Musyoka ti andũ arĩa akũhinyĩrĩria andũ na gũikagia andũ thĩinĩ hatarĩ gĩtũmi atĩ tondũ nĩ wauga ũndũ mũna. No niĩ ndikwĩ wa Kenya rĩ tondũ mũndũ nĩwe wĩtuagĩra itua rĩ tũtirĩ o haha 2027 mareka kũmũthura rĩ thurai acio angĩ nĩ mũkaigua nĩ gũkaritũha mũno. No gũgĩtuĩka Kalonzo Musyoka nĩ egũtuĩka president, either Rigathi aheo deputy kana Matiang'i aheo deputy kana ũrĩa mekwenda nĩ sawa. No gĩtĩ gĩa president gĩthurĩirwo mũndũ ũyũ ũmwe na angĩtĩkĩra etĩkĩre andũ metĩkĩre kũmũthura nĩ magakena na Gen Z nĩ gakena na Wakenya othe nĩ magakena na maũndũ nĩ makahũtha mũno tondũ nĩ agatongoria na tha cia Ngai na nĩ agatongoria ategũthikĩrĩria andũ arĩa mendaga kũnyanyaca andũ arĩa angĩ. Koguo niĩ o toguo ndĩraugĩire mathabahu-inĩ niĩ ũguo noguo Ngai anjĩrĩte thiĩ na mbere na gwĩka atĩa na kwĩra andũ. No mwarega kũigua rĩ kũrĩ ona hĩndĩ ĩgũka mũririkane
nitweritwo koguo ni wega kuigwa mugambo wa Ngai tondu mugambo wa Ngai ni urutaga wira na Matiang'i mwa muthura president ni urahiro muthingi ni Jubilee ni urahiro angani tika ni kati ni urahiro na tondu ragioka na Jubilee ni no njire Uhuru Muigai wa Kenyatta etikire mundu ucio akorwo hale rungu rwa Kalonzo okay kana heyo giti kingi kana Rigathi ni makahota kuingata muthamaki uria wiho no marega twina thina munene muno na thina uria tugakorwo naguo tugathura andu matari tha okay ni marabatara mundu wina ungai haria iguru na mundu uria wina ungai hau ni Kalonzo koguo ayangi ni magakinya handu mome ngoro muno magateithia andu miaka igana iri okay miaka 3 tugakorwo na thina riu wa muico-ini ri niguo makahana ta marageria kuhana ta marauhau handu nigetha maingire undu-ini na marenda na Ngai witu ni mwega na ni mwihokeku niguo hena maundu ndiraiguithika no ndikwamba kumagweta mau ni marituha muno gweta ni marituha muno ni marituha muno koguo kigo kiwa ni maritu ni maritu ndaigua gitigira ni maritu no Ngai witu ri ni mwihokeku na maundu mothe ni mekwagira koguo njuge kweheria muthamaki uria wikuo magere njireo niguo na marega ri no agacoka okay na mathuro ngiri meterere gukagwa rucini koguo ni njire Uhuru Muigai wa Kenyatta eno thamaki thiini wake na tonda na thie kurera mugikuyu wao ri arehe Matiang'i niguo Ndindi Nyoro mari okuo Ndindi nake Rigathi kuri wari akirerete no matire marakinya haria ho tondu hena mundu mugikuyu wao muhariririe muno niguo ona ono korwo ni kurana tangiara hurirwo bara mundu ucio ni muhariririe okay na ona maga kumwenda kuhindi makamwenda na ihinda ni rigukinya ria mweshimwa witagwo Ndindi Nyoro na ihinda riu no gugukire Gen Z no marokire kinya marigane mbegwa kathibitari no maroka na mururumo mweshimwa Ndindi Nyoro uguo ni gwagoka Ngai agekira andu kiundu o rimwe ona koguo ri ndakameno ndakahuro na gutiri uthamaki ugateithia bururi wa Kenya to thamaki uria ugatongorio ni muthuri ucio Ndindi Nyoro one time niguo riria ukaigua ihinda ni ria kinya kana ukona ati riu ni gwatuika niwe kamenya bururi ni wage thayo niguo bururi ni wanyitana na bururi kwi mathina maingi muno magathira uthamaki-ini wake koguo uyu uthamaki uyu wa Kalonzo uroka Ngai angimuhe na andu metikire tondu Ngai angiheana mukiregeri Ngai ndari hau niguo ni ugakorwo i mwega no ni ugakorwo bado na kugikinyana tondu na guku thutha ri ndu wa hari uma ni gugakorwo na ing'ang'i nyingi muno andu mohigiriire gwika maundu ma ungumania muno no Ngai ni akamuteithagia akamenya maundu macio koguo ni njuge korwo andu mauti Kenya mendana niguo wega na njuge mauti Kenya ndigetikire kurwa kiama kia DCP na Jubilee matigetikire kurwa na haria mekurwira kono turauga ni agahinya muthure ni Ngai koguo tugacokerio kiria tutarenda koguo ndimere kuria guothe maramenya no kumembara ni matige na muthuri ucio gwitwo former president Uhuru Muigai wa Kenyatta aigua horo ucio na ni ndi munabii kwaragirio ni Ngai na magwika uguo ri no makona muthenya umwe na ni gukuhotana
magikoma tikurwa na nĩ megũthura mũndũ ũcio na tũtigĩtie hanini Rairoke tũtigĩtie hanini tũtigũthiĩ mũno koguo njuge maũndũ mothe rĩ mahotetekaga nĩ Ngai naguo mũgambo wa Ngai rĩrĩa waria rĩ twagĩrĩirwo kwathĩkĩra tondũ Ngai angĩkĩaria na twage gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai nĩ ũgwati mũnene mũno tukaingĩra thĩna-inĩ na handũ ha gũkaingĩra thĩna-inĩ ũngĩ mwerũ twanjie naguo rĩ nĩ kaba ũyũ agagĩcoka tũrĩkie mĩaka ĩngĩ igana 5 tondũ rĩu ũcio agatũhinyĩrĩria mũno nona no twetĩkĩra gwĩka ũrĩa Ngai augĩte na twathĩke na tũrũmĩrĩre ndakwĩra 2027 makaingĩra rũcinĩ na ithuĩ tũtithũrĩte mũthamaki ũrĩa wĩkuo niĩ njaragia mũgambo wa Ngai atĩ Ngai nĩ arĩkĩtie na ũthamaki wake na kũrĩa guothe athiĩ no gĩconoko na andũ ake gwĩkĩragwo matũhũhũ ciugo cia gũtũma mũthamaki anyararĩke o kũrĩa maria akanyararĩka ndũraiguire hĩndĩ akwĩrire kinya deputy president Rigathĩ ũrĩa rĩtwa rĩa Rigathĩ nĩ rĩatonyire deputy president anga nowe wĩho nginya rĩu kĩroho-inĩ nĩwe ũkoragwo ũyũ gwĩtwo Gĩthure Kindiki ndakũrire ndakagĩa na bĩba ũthamaki wake waninirwo o rĩrĩa ahumbĩrirwo nĩ bendera no igire kinya hĩndĩ araririe na mũthamaki ndagĩrĩirwo kwaria ũguo tondũ nĩ mũthamaki ndagĩrĩirwo kũforce andũ nĩ araforce andũ meke ũrĩa arenda no aramaforce tondũ ũthamaki wao wĩ nduraĩ Ngai ndarĩ mwena ũcio ona mangĩgeria ona mathiũrũrũke o mũciĩ mũciĩ makĩheanaga mbia Ngai nĩ aregete ũthamaki wao biũ koguo Gĩthure Kindiki wagĩrĩirwo na kũricaini ngwĩre ũrĩngĩra nĩ ngwĩragwo tondũ na andũ acio nĩ magagwĩka matharau moru mũno nĩkĩo ũraiguire nĩ areririe andũ atĩ Amĩrũ atĩ okorwo matigũ support mũthamaki rĩ mamwĩre ona akehere aricaini ndũmĩrĩri ĩrĩa ndũraga njaragia ndũngĩaria ũguo mbere ya andũ ndũngĩaria ũguo mbere ya andũ nĩkĩ tondũ ona Ngai yaria rĩ matiendaga gũthikĩrĩria mũga no nĩ menyete ũndũ menyete ti atĩ nĩ kũigua mataiguaga nĩ monaga na makaigua no nao nĩ marĩ andũ arĩa mambaga kũria ũyũ nĩ ũmwe mathiaga kwĩrwo mũndũ ũyũ rĩ ndakoragwo sawa ũyũ rĩ akoragwo mwena ũrĩa niĩ ndikoragwo mwena wa Rigathĩ na niĩ ndikoragwo mwena wa Jubilee na ndikoragwo mwena wa Ruto niĩ ndĩ mwena-inĩ wa Ngai na njaragia ithenya rĩa Ngai koguo na atongoria arĩa mararegire gũka tondũ a mũng'ethanĩro maragire gũka moĩ kwĩna andũ a thirikari megũka na andũ amwe a thirikari ndiretĩte maragire gũka moĩ wa Mũnyoro nake nĩ egũka nona rĩu ũgakora andũ acio niĩ ndiramwĩtaga tũke twĩke siasa niĩ ndiramwĩtaga tũhingũre kanitha no Ngai ndarendaga mũke nona tondũ ũragĩrĩirwo kũrora ũcio ũngĩ tondũ mũtirokaga kũrũa mũtirokaga siasa mũrokaga twĩnyitithanie na kĩgongona na twĩre Ngai maũndũ marĩa tũrenda na nĩkĩo ũrona Kalonzo aroka agatikirĩrĩria tũkamũhoera mũthenya ũyũ ũngĩ Rigathĩ wa Gachagua akauga nĩwe tondũ maguta nĩ maru agĩkirĩrĩria maũndũ mothe ona mũthuri ũcio akĩrũa kũmũtĩĩa ũraiga korwo nĩ aitũ mangĩra tũbagabagiria te na tiga nĩ hanini ndakorwo ndaingĩra ndatiga ngari ya hae korwo nĩ ngũririkanĩte nĩ ingĩa kũrehere kandi na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũkandirikania kandi ciao cigana ũguo ndĩmetĩte ngamatũmĩra WhatsApp mwe tũkaria nao ndakwĩra gũtirĩ tiga MC ũrĩa wa Rwai Kalisi ũrokire gũtirĩ mũtongoria ũngĩ mũgĩkũyũ ũrokire twanahoya sorry na mheshimiwa Dennis Wawerũ na nĩwaiguire Dennis Wawerũ akĩaria kinya rĩrĩa ndarathĩte ũhoro wa corona nĩ ndamwĩrire mheshimiwa nĩ ndamwĩrire kwĩna ũru ũroka thĩ yothe na nĩ aracokeririe ũhoro ũcio koguo rĩ andũ aitũ rĩ nĩ marĩ gathĩna kanene mũno na nĩ metigĩraga gũthiĩ handũ tondũ hĩndĩ ciothe meciragia nĩ mbia kwĩ mũndũ tũretirie mbia na ngakũra arĩ harambĩ Kalonzo arũgama rĩ ndaugire nĩ ndathire ngĩmwĩta igongona rĩa kũhingũra na nĩ manie nĩ anjũririe nĩkĩ nakĩ tũkenda nĩ ngĩmwona no kũhingũra wakani na ciugo icio no cio aracokerire
to ni ndiathiete kugira mbia kwa Kalonzo no yaraiga atiriri nyumba ya Ngai ndithia umoko matheri riu atongoria itu agikuyu mareciragia ni harambee katia no na kugutarikite kugutigarite tamenya Ngai no ekwarahura andu aria megwaka niguo kigongona kiu Ngai araiga hariririe andu aingi muno na kwina andu aingi muno mekujoin kigongona kiu na kwina andu aingi muno mekuhonerio kuu kwina andu aingi muno mekuringiro ciama kuu na tiothe niguo koguo riu njire atongoria aitu agikuyu ri no ya mamatithiaga handu rigathi atari tondu megiritanagia na rigathi tondu rigathi no ari kiruta na wa mwena uyu makarugama nacio no cio marugama nacio makaheo na wa mwena uyu ngiri matingithi handu president atari niguo kana handu Kindiki atari tondu na ile mararuta maraheo no maraheo ni andu akari na andu me na pesa tibia turamwitagia muikare muoyo uguo niguo no horo-ini wa Ngai nduringanagiririo ni Ngai utarenda mwike atia okay ona hindi wengi newe ngiri Ngai angigakorwo ndamwitikiritie ri ona ndute kandi ngiri mutigoka ni ndirametete na gitio agitugaikara thi kandi cigano ningakuonia no ni ati andu acio ni uria maranjiraga meguka no ni thaa cigana rekanjia thaa cigana tuike atia kamwe thainya gakorwo hau nona ithuĩ tũgoka tumĩte nginya mwecimu wonge wana gatundu mwecimu weria na gatundu atakwa heuma twari nake handu ha mwecimiwa ũgwĩtwo Kamau wa Mĩgwi PA wa Uhuru na Ngai amũrathime onokorwo ndarĩ kuo mũthenya ũcio nĩarokire PA wa Uhuru Mũigai wa Kenyatta na Ngai amũrathime ni twari na mwecimiwa ũcio wa Kamau akĩnjĩra rĩu nĩwe tũra support niguo na nĩ mũrata twakinya wiki ĩyo yake igũrũ ndahũraga gĩthi kũingĩra ũguo kahinyo Ngai ndĩmwĩre niĩ reke ngwĩre ũtungata ũrĩa ndungataga niguo ndirĩ handũ ngaikara ũguo njĩtie mwecimiwa mbia niguo aca ndirĩ atĩ nigetha ngagũre ngari kana ngeke ũndũ mũna aca ona kũngĩgakinya nĩ ũndũ wa nyũmba ya Ngai tũreka mundu ucio okorwo nĩ mũthure nĩ Ngai nĩ ageka akorwo ti mũthure ũndũ ũcio ndangĩka very true hakĩrĩ ona atongoria Ngai anateithia na magaka na njuge Ngai amarathime mwecimiwa ndĩ Nyoro kĩgongona kĩu nĩ kĩmũĩ niguo ona Rigathĩ wa Gachagua nĩ kĩmũĩ na mwecimiwa angĩ matendaga kũgwetwo okay no ndĩramenyire anga ndĩmwĩtigĩre mũno nĩkĩ anjĩrire we kana tũgwete ithuĩ tukonekana ta tukoragwo nawe na no ndio no werire andu aya ni no ukoragwo we ni njaragia uhoro wa bururi ndiaragia uhoro wa kirima aca njaragia uhoro wa bururi niguo taru agikoro itu maragire guka muikamba aroka na aroka na atongoria ake na mũtongoria gwĩtwo Virginia Wamarwa Ngai aromũrathima ta imagine na wakiri Ndegwa ta imagine andu acio ni kabira ĩngĩ na nĩ moka rĩu kĩũria nĩki ũguo ũrona na kwĩna thĩna na kwĩna thĩna rĩu poleni sana tibia tũramwĩtagia nĩguo koguo hau niĩ ndĩ mũnabii wa bũrũri tarĩu niĩ ndĩrakena mũno he ũndũ ũrangenia mũno tarĩu ndĩronire o mũndũ arumagwo Raila Odinga mama agĩkũyũ aitũ atongoria ono mathire kũiya mĩgũnda o megune ndĩronire Raila mama arateteire andũ ake maraheirwo mũgũnda wĩho eka makiri nona na mararĩrĩrio na ũhoro ũcio ũraingĩrana na thaa ici ndakwĩra na Ngai nĩ gwaka maraka nĩguo mũtongoria ũreciria andũ ao korwo nĩ agĩkũyũ maronete mũgũnda ũcio rĩ atarĩ mawĩia magayane na rĩci ĩyo ya thũngũ ĩgathira rĩ korwo nĩ atongoria agĩkũyũ maronete rĩ nĩ kũgayana mangĩragayanire nona Raila ndarĩ akinya kũu andũ ake kũndũ kũu kwĩna mĩeri 3
kuma maheo kwina nyumba cia ngorofa gutemetwo bara thirikari ikamatemera njira iramekirira mai irekira thitima utongoria ni tocio nuona riu ri aya ituri ni kuri wona mateteire andu ao makaneyo mugunda ni kuoya moyaga urakora andu acio kinya ugakora kinya mena gitio kinene ona makioyaga migunda ugakora mundu ni mugunda ni enderia andu angi riu ukathuaga kwina muhindi wina eka 500 murana tarona migunda ni kwendia rendio na riu taitu na cianjiriria kuhariririo na ngwiciria ona ndiika ni gutigaru niguo nanga mundu ngikwenderia yake ni no menye ni horario horo wao no menye wi haha lamie haria niguo ni ndahona handu hega muno Raila agatetera andu ake makaneyo tondu utongoria-ini one gitikanage yaramenya kwina andu methu kwina andu methutha uguo nikio rona Gen Z iturage negenaga ikauka andamano matirona kihoto kiao ikoro atongoria aitu ni makorire muthamaki toguo Raila akorire muthamaki tondu mugunda ucio ndungikiheana ro uguo kana nene a thirikari amagikorirwa migunda ukionekana ti wene ikoro no ni mamukorire uguo mauge hare hena andu tungihe andu aitu ndakwira mundu koporete kanyumba one kanegwa kakamabati origa mundu ucio angikena the one ndarakombora nima kundu kuku yurite Jaruo na Baruya niguo na Githii ona tondu hena mutongoria na matete riu aya aitu moe hindi ciothe kinya kumuhurira thimu esirage no bioramwitia ukarigo ni andu muthemba uriku no riu ri tutigukua nima ona tugutura moyo tuture turahaga mawiko ma Ngai tondu Ngai witu ni atwendete riu ni ngurikio na kiugo kimwe karaini kamwe kana twiri thiini wa ibuku ria maundu ma matuku ma tene wa keri maundu ma matuku ma tene wa keri wa keri 18 twari horo wa mundu gwitwo muthamaki Ahabu maundu ma matuku ma tene wa keri 18 kurutia hau 32 ikauga atiriri na gugikinya atiri ati hindi iria anene acio a ngari cia ita monire ati ucio tiwe muthamaki wa Israeli magikihunduka magitiga kumutengeria ni hau koguo methaga Ahabu muthamaki tondu niwe Ngai ekirite andu angi hinya no hoti ni undu wa maundu maria Ahabu ekite makarakaria Ngai ni tore ungiarahurira uthu igukirire wonage Ngai ta guthuire ni tore Ngai arahuragira mundu murimu we ingatage ngoma no murimu uria winaguo urabatara guthaitha Ngai nona koguo nake ri mbutu iyo ya ita yari nene na yaturaga itengeranagia na Ahabu na kiria giatuma Ahabu eko maundu ma mothe kwari maundu maigana maundu maria matumire Ngai arakare ni undu wa muthamaki ucio ni undu wa mutumia wake Jezebeli ni atunyithirie muthini mugunda wake nima niguo gutunyithia muthini mugunda wake na he undu ungiekire kuragithia he undu ungiekire ni nguririkana ya Ahabu mutumia wake maundu maria ekire macio meriri ni matumire Ngai arakare muno tondu onari na hinya no hotiri mutumia wake ri akira Ahabu akimuonereria gutunya muthini wa Ngai muthini utari kindu andu meno tonga ni ta mundu aimite State House athi gutunya mundu wikorogoco nona no maundu macio ri ni ahoithirie mihianano one kuhoithia mihianano ni kiu gwethaga ni mihianano ahoithirie akihoithia Israeli mihianano maundu macio meri nimo matumire Ngai arakare na Ngai agituma Ahabu onorite onehithite muguo wa Ngai ndwamuhitirie niki tondu riria Ngai atwo gukwambararia
mugwe wake wa wega ndukuhitagia na riria Ngai atugukunina mugwe wa uru ndungikuhitia njire andu aria twinao atongoria na makanitha na kuria kungi ona aria marahinyiriria andu aria matari na hinya no hinyiririe mundu tondu ndari na hinya no hinyiririe mundu tondu ndangihota kwiyuriria no ni ngwenda gukwira ati ni kuri mugwe wa Ngai na mugwe wa Ngai riria ugakwerekera mandukahitia niguo Ahabu kinya acenjanetie nguo cio thamaki igekirwo mundu ungi nigetha ndakamenyekane niguo no Ngai agiteithia mundu uria riria akuhiririo kunyitwo ni mbutu ino ya ita Biblia hau rugongo yugaga atiriri mundu ucio agikayururuka akiuga Abu akiuga nie tini Ahabu mundu ucio agire gukua ni tondu mugwe wa uru ndwerekeirio kuri we niguo kuguo ngwenda kuga atiriri andu no makumene andu no makuhure andu no maguthinikanie no ni atiriri mugwe wa uru uterekeirio kuri we mandungithira kuguo ni angiathirire tondu ehumbite ni ta kurino matengerio we urute kiremba unengere mundu utari mukurino kuguo mukurino ucio niyo guthia atengeretio tondu aria tugutengeragia ri maima akurino nuona no angikorwo mugwe wa kunina mundu ucio tiwa ihinda riu na mugwe ucio nduma wake mundu ucio ndarithira nuona ndarithira Ahabu maundu maria mothe ekire ona ageretie kuhuthira ugi wake na meciria make o turia twina atongoria riu marageria kuhuthira wara maheni ni undu wa 2027 no makariganirwo atiriri kuma 2027 ri hena 2028 2029 kinya 2030 24 matuko macio mangiri gugukorwo guikaire atia matire yurio guo nima ni tuguthura uyu gugaikara atia nima ni tweheria uyu gugaikara atia tutire yuria nikio urakora kwina andu aingi muno mena maheni na makageria gwika tumaundu twakwana tari gukenia andu no ni tondu mugwe wa uru ni murekererie mariuga gacanira aruta wira tondu mugwe wa uru ni murekererie andu makaigwa ndiraruta makaiga ni maraka nyumba no mugwe wa uru ukauga atiriri matiraka mukaiga ni muraka farafara mugwe wa uru ukauga stirako nona niki taru uthie gugakora taru ni turona kwina mitino mingi muno ya farafara-ini na andu mena mathina maingi muno turona kinya andu magiakirwo ni andu makanyitana toguo mwana kiogi ureto Karuma ne Karuma boy arateithio ni andu niguo ithi aturite murwaru itura riu niri koragwo na MCA niguo niri MP ri senator mama county rina gavana no ni mugi kuyu ahuragirwo thimu akarega kuoya no ko ano ya thimu akaigwa rugano ru no ndangimioya ringi niguo tondu mugwe wa uru ni umwerekeire nigetha ehere giti-ini kiu na no korwo uhoro uyu uraubukire uguo nigetha atongoria cio othe magwe Ngai aramaigite kigeranio-ini ni kinya ririku moire kuma rira muthuri ucio arwarire kinya wheelchair gutiri uteithio mangiteithia mwana ucio kinya kamwana kauga kahinyiririka biu no muthenya wa mugwe wake wa wega yurakinyire niguo aturaga na kiriro na mathina muciari ndarathie no ni atiriri muthenya wake wa kwambarario ri urakinyire gutari governor niguo urakinyire gutari president ona MP wa kwao gutiri niguo urakinyire hatari tata kana guka uguike tuga video andu marona niguo mugwe wa wega uratonya thiini wa Kenya niguo na ngwenda kumireria mundu mwende mwire atiriri nukuru ni utesekete muno ona ringi ni wakite kanitha nyingi muno na maundu maku matire maragira ona ni uragia kaidekire Ngai atia no angikorwo muthenya wa mwanake ucio ni urakinyire mwanake utaroikaine ri ndakwira ndugatetie Ngai ndukarume Ngai
ni ati mugwe wa wega muthenya umwe no ri kwerekera tondu maundu maria wikaga mega we utwakithitie kigongona ona we wananyitanira na ithui nie ni njui mahoya maria nguhoyagira kwina muthenya umwe ukaigwa Ngai ni ekite niguo riu ndirakena umuthi uyu andu aria mahurire thimu angi maranjira ni marageire na maratathi thuru gukinyithia makinya kigongona-ini maturite methete maratathi amwe maratumite andu ao angi makanjira ni maronire wira muthuri ungi aturite murwaru ira aranjirire kuma ingira kigongona-ini kiu murimu no wagire no kiaga kinya ndawa ndaranywa to nie ni njui kigongona kiu ni kia Ngai niguo kuguo ri kuri mahuthagia na ndaigite ona andu aria mararuga maitiri ni moke tumahoere manjie na Ngai no wega ni makihoyaga no nie ndendaga moke kigongona-ini kia mugambo wa Ngai to kigongona kia mugambo wa Ngai kina hinya muno na ndakura Simon ukuona andu aingi maringiraga mitandao-ini makiuga uria Ngai wa kigongona kiu ekite we goja utaona na kwina andu amwe meko join ku mieri 3 mieri 7 kiuga ni guthira no korwo monete uhotani wa Ngai munene muno na uguo niguo ndaiguire muthenya wa iyo Ngai akinjariria kuguo kwina uhotani we wina kuguo nogete we ukwite ngoro we watigire guthie kanitha ati ni mathina ni maingi Ngai ni ta gukireire andu anyu magiguthinikania biacara ni yathirire nie gukwira atiriri Ngai arauga atiriri ihinda ria mieri 3 ri ihinda ria mieri 7 ri guthii uguo ri na angi mekurathimo kinya na miaka iyo 3 Ngai onera mekumutungatira ndakwira kwina andu matakaririkana thina niguo no nducio niguo ndiraiguire Ngai akinjariria na ndiraiguithika njire andu tia guikara hau monage ta gutari Ngai nie ngukwira ni kuri Ngai niguo na mugwi wa wega ni gukwerekera mugwi wa uru ukierekera mundu gwito Ahabu niguo ni kuhoithia andu mihianano na gutunyithia muthini mugunda wake na kuragithia riu ri niki kiratuma atongoria aituma meno kuma muthamaki ni kuhinyiriria muthini Gen Z magakua no horo wa Ngai ukahinyiririo niguo kwina mundu umirite uthiururukaga Nairobi mundu ucio arathia akiuga kanitha ni iranegena kanitha na agiciaro ri kanitha irio kuo ni mundu ginya ndi mukuru kumukira no akahuthiro ni atongoria ahingithie makanitha niguo nona riu njire kanitha uninite miaka 10 miaka 20 nengina miaka 40 we waciaro ona ndukinyitie miaka 25 woka wauga kanitha iyo ni iranegenera andu na andu acio maturaga maiguaga inegene riu na matire manegena tondu kwina roho kwina mugwi wa uru ukite na kwina andu mekunino ni mugwi uyu nigetha mete andu acio mauge ni maranegenerwo nigetha Ngai one gwa kumarutia Ngai ndahuraga mundu ndahuraga mundu hatari gitumi na Ngai ni kuri hari arutagia mundu ona Samson ti ati nigetha kurwo maitho ni nderira arekererio kwi Ngai athakite na iritu ingi anduriri na akanio kinya ni aciari ake ni arega gwika atia kuigua ni kuri mundu ritana ati kanitha ni ramunegenera na tondu ni urona social media kwina andu marathi makihingaga kanitha ndakwira thina waku mukanjania na Ngai hau niguo kuguo wimenyerere kiroho kiu kirenda gukwarahukira ri regana nakio tondu ti kiega ona kiroho kiu kirenda gutonya thini waku gia kuhura uhoro wa Ngai na kuhura ndungata cia Ngai tigana nakio getigakorwo nikio kiambiriria giaku gia kurano na Ngai no nie ndakuhoera aria mwana to support aria mutunyitirire ona riu ndiramenya Simon tondu ni turaigire deposit ya sound ni ndaiguire ukiuga uguo ndanireire ku mutigetikire ninge indo icio ciuke kugira ciuke citahwo citahwo nginya gite giaku ndionire uraikarira ku ni ndagurire ite cia andu ngiriganiro ni giakwa ona niguo ndoragia movie na mundu ura wangurire gitiri riu nie ngirigwa atiriri kaba ngaikarira giki kia rendie tondu riu ri giakwa ona kiagari
Gĩtirĩ na thĩna no njikarĩre na gũkũ. To maũndũ marĩa matigarĩte rĩ nĩ manene gũkĩra gĩtĩ kĩrĩkũ. Kũrĩa gĩtĩ ũkĩamba kũgũra ici. Ona tici nĩ twarĩkĩtie kũgũra. Ciekire ũndũ ũngĩ. Tondũ nĩ ndakũrire mũndũ wa gypsum nĩ atũtunyire. Nĩwona wa matawa nĩ atũtunyire. Wa thitima nĩ atũtunyire. Tarazo nĩ rathambagio tũtirarĩ kinya na mbia. Nĩwona koguo nĩ tũrakombete mbia mũno. Rĩu niĩ ngĩranga ndonire nginya harĩa mbere hatirĩ gĩtĩ. Ĩtiguo ndari niĩ ndoragia mũbĩa. Haikarĩte ũmbere. Reverend araikara kũ? Anjĩra nĩ ndiũ. Niĩ ndaigire niĩ kana nĩ cukuru ngũnengerwo. Niĩ ndaigire ndĩ okay. Nĩguo. Koguo rĩ niĩ na mũndũ ũrĩa wangũrĩire gĩtĩ mũtumia mwega Ngai akũrathime na gwĩke wega. Na mbia ciaku na ndakũgũra gĩtĩ citiorire ciathire ũtungata-inĩ. Tondũ nĩ ndagereire maũndũ meruo marĩa itangĩahotire kwĩra andũ. Na nĩ njũĩ mũguo wa wega no ũrĩkwerekera. Koguo mũtikareke macini ici ciũke gũtahwo na mũtikareke niĩ ona ndina thĩna na gĩtĩ. Niĩ reke njikare mwena ũyũ ndina thĩna. Ta macini itigoke gũtahwo na tũmaũndũ tũrĩa tũgĩtigarĩte 1 2 3 nĩ tũgũthiĩ tũkĩmuonagia nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ gwĩka video nĩ ngwendaga ũnjĩtĩkĩrie tu Reverend kana by bishop njuke mũthenya ũmwe harĩa kanitha-inĩ tondũ menye kanitha ũcio tuonetie andũ ũtarĩ mũhingũre njuke tũtinde kũu tũkĩmoera video ici nĩcio macini iria tũramwĩra ũhoro wacio ici nĩcio iria mwagũrire rĩu kũhana ũũ ũguo maũndũ macio mothe gũkũ nĩ kuonja nĩkuo tũrenda gwĩkĩra kambũrũ twĩke maũndũ macio mothe ĩtiguo njĩtĩkĩrie mũthenya ũmwe njuke okorwo wĩ karibu niĩ nĩ ngwĩtĩkĩra rĩu no igua kaba maũndũ makwa maikare niĩ nyonete tũtirĩ thirĩ wa mũndũ ti mũndũ ũgĩtũria kĩũria kũu nĩ twathondeka kambũrũ nĩ twekĩra ndũ tondũ Saimo kĩoneki gĩakwa nĩ kĩnene. Niĩ ndĩrenda kũndũ kũu gũtuĩke prayer center. I know. Njĩrĩte ũguo maita maingĩ na ũndũ ũcio nĩ ũrakũgia mũno. Tondũ niĩ hena ũndũ ndĩrona itangĩhota gũtarĩria. Tondũ no ndarĩrie na mũndũ age gũtaũkwo wega. No niĩ nĩ ndaiguithĩka Ngai na kuma rĩrĩa twanjirie gwaka hau. Ngai nĩ anjirie kũnjiguithia ũhoro wa prayer center. Na ngaigua Ngai akĩnjarĩria mũno. Na prayer center ĩyo nĩ ĩgatuĩka ũteithio mũnene mũno kũrĩ andũ. Koguo mũhoere Ngai mũtũteithĩrĩrie na andũ arĩa na moĩ gũcoracora ũguo gũthondeka tũmahũa ũguo ningĩ rĩu twatangatha gũkaga broker niĩ ũrĩa nyonetio nĩ andũ mũndũ ũngĩhokanga no mũcaina tondũ ũyũ kamũrĩkanie tũthiĩ twaigua thirikari ĩnegenete bara ya mũcaina ndĩnarĩka Ngai no Ngai nĩ ekũmaiguĩra tha koguo niĩ njuge atĩrĩrĩ Ngai witũ nĩ mwega na Sunday twĩkuo na Wednesday twĩkuo Friday twĩkuo na nĩ nguga andũ rĩu makinyage tene kwanja next week Friday ndĩ kũu Wednesday ndĩ kũu themwe tũrĩkoragwo na fellowship andũ arĩa marĩkorwo makinyĩte kuma themwe kinya thaa 2:30 kana tuge 2:30 ciathi mũno 3 andũ acio nĩo ndĩrĩonaga tondũ nĩ gũkaga andũ aingĩ mũno acio angĩ magoka hĩndĩ ĩngĩ tondũ kuma ithaa rĩu kinya hau kuona andũ hau nĩ ũkinyagia kinya hwainĩ nĩ ũthiaga kinya hwainĩ koguo andũ nĩ aingĩ nĩgetha na niĩ ndigakĩnyuĩke mũno na noge mũno mũhe time no nĩ ngwenda fellowship mũgokaga mũno tũrĩkoragwo nayo rũcinĩ naguo mũthenya wa Thursday nĩ tũrĩkoragwo nayo mathaa-inĩ ma thaa 9 koguo na nĩ kuongerera ndĩrongerera andũ mũthenya no nĩ kwanja next week tondũ niĩ ndĩraiguithĩka biũ kwĩna andũ Ngai arenda moke na moke oro na ihenya nĩgetha Ngai amakũre na fellowship nĩ gũteithia andũ aingĩ mũno koguo Thursday kuma thaa 9 bado tũrĩkoragwo kũu no mũthenya ũcio nĩ wa fellowship tu wa huduma andũ nĩ marabatara makĩhoerwo rĩ kũũmĩrĩrio kũhoerwo gwĩkĩrwo hinya kiugo kĩa Ngai andũ acio makagĩa na hinya ĩni na nĩ tũretĩkia Ngai nginya kũu rĩ Ngai nĩ egũteithia tondũ hena igongona ndĩrenda twĩke na no tũrĩke mweri-inĩ wa 11 akorwo Ngai nĩ egũteithia naguo ũndũ ũcio nĩ Ngai nĩ anjarĩirie na he hĩndĩ ndaũgwetete gũkũ
ngiuga nĩ Ngai nĩ arandeithia kuhoya hamwe na atumia a ndigwa. Okay. Undu ucio wagire gukinyanira tondu kumbe Ngai endaga kigongona giki kirike. Niguo tondu kiarika kwi muthenya wa Saturday. Undu ucio niguo wokire ndi hau ndi ku thiini. Tondu ruona mena handu ha guka. Ngiro atumia acio a ndigwa ndemete hoe nao. Niguo. Nĩ magurarĩte ngoro muno. Niguo. Na bara na morito maingĩ muno. Na Ngai aromaiguĩra tha. Na nĩ njũĩ Ngai no arĩtũteithia mokari. Niguo. No korwo mundu akuinuka na iria bagiti imwe ni ma tukamahe nginya mutu ni hindi ona ni ngaruta riu no korwo tukumahe iria bagiti imwe ni kana mutu nuthu mundu athie arugeri atumia acio neo nigetha manjie kuhoera bururi tondu Ngai raiga atumia ndigwa ninde maiguaga no riu ndiramaigua tondu handu ha kuhoya ri no gukaya marakaya ndiraigua gukaya kwao ni ruo ruria maragerera riu ri ni marakenda kuhoya i no riu ri ndungithie guthaitha Ngai kana kuhoya hindi ria wi ruo-ini mundu ruo-ini ni gukaya kayaga koguo atumia ndigwa bururi uyu ni mararira muno na Ngai ni etereire kuigwa mahoya ma atumia a ndigwa na mahoya mau no mahonie bururi niguo sawa koguo undu ucio ni tukubanga na njui no tukunyitanira na inyui biu ni kaba kinya toge tukugura giti giakwa na atumia acio nyone tu biu ni marugama to ni njui Ngai nyagwika mundu mega riu tutithomera inyui wengi turikia Ngai wengi kuga atiriri tiraini yake ya 32 33 na riri mundu umwe akigeta uta wake agiikia mugwi oro uguo atiri mundu atari mundu agerete kenjokere na riri mundu umwe akigeta uta wake agiikia mugwi oro uguo atari mundu agerete akirathira muthamaki wa Israeli o gatagati-ini ka ora wacenjanetie nguo marathikanĩrio ma nguo ciake cia ita iria ciaigera na tondu ucio muthamaki wa Israeli agikira mutwari wa ngari atiri garura ngari udute mbutu-ini ya ita mugurarie ni undu ndi muguraru muno ma uguo ndari mundu athimite asa no riu ria matengeririe uria magikora tiwe ni matiagitigana nake mundu mwe kinyito ta wake akiuga kuru mundu ucio ni ndamunyita ikianyita mu ucio uguo ucio ndiurekererie niguo aurekia ri muguo wa Ngai nduhitagia ni wathiaga ukahura kona ukahura ngurai ugethiora ukambata ugaikuruka kinya magathikaniro-ini ma nguo iria ekirite cia cuma Ahabu muthamaki ikimutheca njire muthamaki uria twi nake no uhinyiririe andu no age kumateithia no muguo wa Ngai wa kwerekera nduri hitia na no urigwa ruo na no urigurara na kugurara ri ni Ngai kurega uthamaki waku kugurara ri ni Ngai kurega ucoke ringi kugurara ri ni ati bururi uyu wina kiriro na ni wagite guteithia andu kuringana na uria Ngai angienda niguo ni njuge ati muguo ucio wa uru niguo muthamaki ni ahoe Ngai amuteithie niguo ihinda riu ritigarite ri athamake na thayo niguo na hote guteithia andu aria mekiriro-ini tondu kiriro kia andu nikio mugwi niguo kiriro kia na kia nini nikio mugwi kiriro gia atumia a ndigwa muguo ucio maraikia wa gukaya ukaiguo ni Ngai ni muguo wa uru ona atongoria angi urona gukwa mung'ethaniro ndimwirerekei ndimwire mutikahenio ni andu ati tondu ni maraiga one term andu acio mari o thirikari-ini amwe ni mundu ni njuga na ni no ndimume thutha fiu tondu Ngai aritie uhoro wake mbere kuma kiambiriria ni no rigatho agacagua tondu na ndiramuma ati thi wa kiama ni ndi fifa ya Ngai ndirauma ki thutha uria Ngai augire tondu nake hindi yo ri ndangiathikiriirie tondu mari campaign-ini ya UDA no Ngai akaiga ni magatigana nona na Ngai akiuga ni akamuhe fifa koguo ri kuria kwina fifa ya Ngai ri nikuo tungirora no ni ngwenda kwira andu a mung'ethaniro andu a one term na andu a two term
maundu macio meri matingihonia bururi Niguo kuga one term na kuga two term gutingirehe ndawa thibitari niguo kuga one term na kuga two term gutigatuma kinya thirikari iria ngiroka pia ciekere muhuko niguo kire kingituma bururi witu ugie na thayu na tuteithike ni guthie maruini niguo na mugui wa ururi tuhoe Ngai ndugatukore tondu ona ithuĩ tũngĩaga kũigua mũgambo wa Ngai twathikĩre ri 2027 ri mugui wa ũru ri no ũtũkore Ngai akarekio mũraika wake aikwe mugui wa ũru niguo kana roho wa Ngai aikũrũkĩre andũ mugui wa ũru acenjia andũ meciria twĩkore nĩtwaingĩra kũrĩa gũtagĩrĩire ndĩmwĩre atĩrĩrĩ nĩ mũraiga one term tũtigathura araika nĩ mũraiga two term ona ũcio ti mũraika niguo koguo niĩ njuge ndĩtũthiĩ mbaru-inĩ na muthamaki aheanagwo ni Ngai na muthamaki uria Ngai aheanite ndimwirite ni Stephen Kalonzo Musyoka Rigathi wa Gachagua uigwe Uhuru wa Kenyatta uigwe andu aria angi atongoria othe Ndindi Nyoro na aria angi maigwe na ni njui atiriri mwathikari Ngai ni kuonekana na mugihoya muno na Ngai igwe mahoya maitu no one kinya Raila okite niguo nigetha muthuri uria atigo enjaga ni undu wa mugui wa uru tondu haria Ngai ndari arakorwo ni uru wega mugui wa uru ri ni uri mukora uri urituma one tati gutenjaga ewika tondu kwina andu ingi muno mekumweherera ona acio akururia ona acio Raila ona andu acio uguo uronire Moses Kuriehera ona o niguo mekwehera akawanjiku hindi akwirire ende mwetene acio mararia na mwezi Kimani ndakuria hindi mwene magakira mamba kuhuthika Ngai agacoka makirie niguo na andu acio ri mekire uria Ngai endete na Ngai ni ocokete okamakiria no andu aitu ni mekuhuthika riria maroka kuria Ngai arenda andu aitu makahuthika kumahura niguo na mamonie tiega na ndakwira atiriri Mauti Kenya ni ukaigwa nie ndarikia ni ukaigwa Juge namba yako ya thimu ni 0723 006 Juge Ngai akurathime na wike maundu mega kwanja next week niguo gukorwo ndikuo naguo Sunday twikuria bypass na kanitha wa town uri oho mundu witwa Saimo aria mekuhota guthi kuria town twina tungatiri tungatiриega matungataga mendete atungatirire marutite tia koroku na kuria mucie na kuria bypass tugakorwo kwa Sunday alafu next week Wednesday Friday na Thursday nitakuwa huko niguo na Thursday ni hwaini kuma thaa 9 na ndugataimagirira twarikia fellowship niguo oroka reke tukoragwo twi hamwe nigetha roho wa Ngai agacera ngenda gutu support namba no ro yo ndaheana ikurehe Wilson Irungu ungibatara kiurio giothe ukuhura na mbeyo aria marenda ku join kanitha Sunday niguo tukamaihũria wega Ngai ya mũrathime na mweke wega na ndimwendete na ndikamutiga o tore mutanandiganiria ndikamutiga bũrũri witu aria me thirikari-ini aria matarĩ thirikari ni ndirari na thina Saimo nike ni no ndathia kinya borithi kuhoya security ngaumu ni ndio werire andu kuri andu majitigirite aka thirikari maraiguaga uya naitwa Reverend Maina wa ODC kona usiye sikinyeheria mafuku ni wewe naonanga ule anatabiri ule alisema Rigathi watawachana makadutira video asoka ngero atiriri watu gwitigirite muno uko no era tukuhe security nuko apply na ritwa riaku ni nda apply na ritwa riene ati kungithuka onekana ni twakwete security Ngai kurari kurugu Ngai ni ona kire kiramakiria muno ni guthikiririo kene ni thirikari njaru andu othe Ngai ro murathima na mwike wega. God bless you so much, tunawapenda sana, asanteni sana, thank you.